ndamugeithia erori ajongwa television thutha wa kumagara ngana thutha wa kuigua mae mahiu kurari na mbura nene muno ni ndirathire bururi-ini na ndirenda gucera matura maiganona ma mae mahiu na hindi ndira hungura ngire mici iganona no ndirathire ndirakora kwina irathimo ugikia maitho ni ukuona maa ni marigu ni maciarite wega muno oro na igua na nginya thukuma na no guceraga ni ndu ni ndirenda kuona mbura hari irakinyite na nigetha nyone mbembe nacio uria ihiana tondu no ndaigua kwina kiheo kiheanitwo kia mbembe thutha wa mitangiko wa maai mahiu ugikia ukurungu uguo ni ukuona kwina matunda ma mikorobia kuria thiini na ucoke wona ici ciothe ni thukuma no iria ukiriria ni mwanake uremite na hinya muno muthuri wi kio gia kumathia indo na no ndiraigua ngukũ ikigamba guku na no gucoka ndonye kuo na nigetha twaranirie nake hihi mahinda mangi magikinya akinjire kũringana na ũrĩa maĩ mahiũ matwarithĩtie ona kurĩte oro ũguo nĩ ngũrũranga hanini nĩgetha ndĩmũmenyithie nĩkĩo ndĩrokire bũrũri-inĩ witũ nĩ ũndũ njongwa television nĩ ĩrabatara kumagaranga nĩgetha anjĩrie kũmũikĩria mohoro kuma kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ mũgĩe na wĩroreri mwega nĩngũcoka ndagĩka ĩtarĩ ndaya ona gũtuĩka no ndĩrona kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ na maingĩ ndiĩ ngĩmoyaga menye ũrĩa makinyĩtie ũtana wa ngai tondũ ona kwaira oro ũguo ngai no amarathimĩte nĩ mũngĩikia maitho no ona gĩkĩ nĩ kĩgwa kuma haha nginya rũgongo no maĩ mahiũ mũgũnda ũrĩa nyuma na ndĩmwĩrire nĩ ngũceranga nĩ kũgwa kĩna marũngo manene nĩiguo nĩ ciendagio gũkũ maĩ mahiũ na mũthuri ũyũ nĩ athondekaga mbeca mũno ũguo nĩ kuga gacungurumaka nĩ gacungurumaka kanini tondũ ĩtaigana kwa 50 na nĩ kamũhete indo nyingĩ kena ngũkũ kena ng'ombe ũguo ũrĩmi o ta ũrĩa twaragia na inyuĩ ngamwĩra ona ongorwo nĩ gacungurumaka kanini ũrutire wĩra no ũkũtehe mbeca na no ũtũre ũrĩagĩra na no wage gũtinda ũkĩũria wĩra kwa mũndũ nĩ ũndũ nĩ wĩra mwega ũngĩikia maitho na matunda marĩ okuo gũkũ thĩ rĩrĩ nĩ itunda rĩega maa no marigũ mangĩ maraciara gĩkĩ nĩ kiugũ kĩa ng'ombe kairia gaka nĩ kairia ka 50 kwa igana na kena indo nyingĩ mũno gũthiĩ na mbere na kũmuonia nĩgetha mũmenye wĩra wĩ moko na gũtirĩ gĩtakũria mwana wega nĩ kwĩrutĩra wĩra na mũndũ mwana wĩ kĩo ndakĩagaga mũthambio ta ndĩmwĩraga ũyũ nĩ mũthuri mũnini na nĩ mũthuri ũrĩmĩte indo ciake na hinya na ndarĩ itherũ tondũ wĩra no nginya ũkĩrute nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria hei mweke na ndona mahinda nĩ ngũkĩoya ngũkũ harĩa nguonera ihinda ngei na mahinda mega ngai amũrathime mũkĩrorera nĩ njongwa television kuma Birmingham United States